Rohonge rwa guthaitira mogwatiro nyitanire na thirikari ya kaunti ya Kajiado ni rwambiririe kuhe arimi a mahiu irio cia mahiu mao igeria-ini ria kuhonokia mahiu maria magumeirwo ni ng'aragu mwena ucio. Rohonge ruru rugite ati ona gutuika mbura nene no irathi na mbere na guthandana icigo imwe cia Kajiado itigite na ugaruruku o wothe tondu nyeki ni kuoya ihinda inene ingigakura. Oho arimi a kaunti ino ni maugite mari na guoya munene ati mahiu maria maratigarire mahota guthererio ni mbura nene iria irathi na mbere na kura kuona mahiu maingi matire na hinya wa gwitikira muiyuro wa mai uria uraumana na mbura. Akiaria hindi ya kuheana uteithio ucio, munini wa gavana wa kaunti ino, Martin Moshisho, ni augete irio icio maraheanire ni cia kuhotithia mahiu macio nginya nyeki ikorwo ya mera. I want to assure our residents, our people, that government has not relented on these interventions. And today, we want to flag off 5,000 drought pellets. This is a high nutritious flour for animals. Geri Fotera, Kameme TV, Ritwa Ryakwa ni Wanjiku wa Kahiu.